nyina Susan twathomaga kampu nĩ gĩkombe koguo ndo mohoro mwakiona ngiumĩte gũkũ mũtigakĩni Kashifu ndiumĩte group of schools tigona nĩ CBS etagwo CBC ĩrarehire rĩtwa comprehensive gũkũ gũtũire gwĩtĩtwo Kamahia primary na twathomagira irathi na harĩa kĩanda citarĩ dirisha citarĩ mũrango twakuaga maĩ na kabũyũ na wanegena mwarimũ Karĩithia agakwĩra shika masikio hau nĩ njĩ waru cia nĩ ũkũmenya no kĩndũ cibwenda kũmũhĩngĩca nĩ kũmuonia atĩ nĩwe wacindaga rirĩ amenya aingĩ anyu mũtiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo no ndigũkiuga mũno no nani nĩ ndathiaga cross country mwarimũ Karĩithi nĩ tũkũbatie gũka nake haha twamũtigana hau Kahiga na ithuĩ nĩ twathiaga cross country nginya kũu na ndiakĩagaga o namba ciakwa cigana ũna no na cibũ witũ ndakĩagĩte ihenya rĩake no ndirona tarĩ we warĩ namba ĩmwe mwathani agocwo thengio mũno nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũtweterera na nĩ njũĩ nĩ mũranjagĩte kuma rĩrĩa kwagĩire ngahĩha bũrũri no ndirorĩte na ũru nĩ kũrarĩ na gĩthurano bũrũri wĩtagwo Rwanda na nĩ ũndũ thirikari ndĩrendete gũtũma andũ aingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ irandũmĩte ndĩrĩ ũmwe kana erĩ na tũrakabaga bũrũri wĩ wothe koguo nĩ tũrakorirwo bũrũri wa Rwanda kumia o ta wiki igĩrĩ thiru nginya mũthenya wa Friday na andũ a Rwanda nĩ maramakaga mũno magatũria are you sure you are safe how is Kenya andũ a Kenya nĩ moĩ bara tondũ nĩ bũrũri ũkiumĩte handũ mũtekũrigwo koguo harĩ niĩ ta mũmbunge wanyu nĩ ngenete mũno nĩ jeshi ya gũkũ gwitũ jeshi oi nĩ ũndũ wa kũrangĩra itũra na gũkorwo mũkiuga andũ marore maũndũ ma kwao na nĩ ngũcoka mwena wa chairman ona niĩ njuge tũgũcoka kuona Inoro handũ a Kipipiri kana Nyandarua nĩ tondũ radio ya Inoro nĩ ĩraruta mohoro na ũigĩrĩrĩki he mũtangathi ũmwe wa Inoro arahũrĩirwo thimũ arorio ciũria arauga no nginya njũrie mwena ũcio ũngĩ tondũ jaji ũrĩa ũciraga na manakĩhoto athikagĩrĩria mĩena igana na mwandĩki ũcio wa Inoro arahũrĩra thimũ na ndĩramũhe mwena ũcio ũngĩ na arauga nĩ maniona icio nĩ ndeto itarĩ nginyanĩru koguo ona niĩ nguga ta chairman tũkũrũgama na Inoro na nĩyo radio ĩrĩa tũrethikagĩrĩria gũkũ nginya acio angĩ mambe mekinye nĩgetha makorwo andũ responsible harĩ ũriboti wao tondũ raina nguo ndaihu mũhunjia wakwa mũkĩmenyaga na kanitha yakwa no haha na Wanderi nĩ ũĩ nginya tũthomaga kanitha ĩmwe ũgacoka gwatuĩka mũtumia wa nguo ndaihu nĩ wa maheni eti wa kĩeha twatuma mbunge tũngĩuga shame no na rĩu no tũrute na gĩthũngũ na tuge shame on them koguo nĩ tũkwenda andũ a mohoro makorwo na ũigĩrĩrĩki tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ Rwanda nĩ maraugaga bũrũri ũcio wao warũithirio nĩ andũ a mohoro rĩu nĩ ũkũmenya mũtangathi ũyũ angĩthiĩ uge Wanjikũ nĩ kũiyaire kĩhingo gĩkĩ arĩa arera matirĩ haha matingĩhota kũmenya kana nĩ kũiyanjire kana tiko rĩtwa rĩakwa rĩtiathũkio koguo that character assassination we are not fearing you and we are telling you ukome kama unataka kiti wacha kutangaza kuja usimame tusimame na wewe uonyeshe what you can do and these people voted for me voluntarily as their daughter kũrakinyĩte andũ gũkerwo nginya ndirĩ wa gũkũ mwarimũ atĩ ndĩmũki nĩ mũraiguĩte atĩ ndĩmũki again we tell them shame on them no tũtikũrĩa kanya kuma address they are non issue to us nĩ marute wao ithuĩ tũrĩ andũ a maendeleo na toguo chairman auga rĩrĩa twekire public participation nĩ maugire no mende maĩ tondũ gũtegemea mbura rĩngĩ na rĩngĩ mbura nĩ rathiĩ kaga kũringana na climate change na koguo makiuga tũngĩhota kũmũhe maĩ cukuru no ĩkorwo nginya ĩno theru nĩgetha ciana ici itige kũhana ta niĩ na Warucia ũrĩa twakuaga maĩ na kĩbũyũ na nĩkĩo twahingũra project ĩno ya maĩ nĩgetha he cukuru na atumia a itũra rĩrĩ yothe project ĩngĩ bwana Wanderi na chairman nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana twĩ ha Kahiga nĩ mwatwĩrire no mwende twĩkĩre rũgiri na ngĩmwĩra nĩ tũreka green fencing no kau ngĩhithĩra ngĩmenya cia mũciĩ ticomo na tondũ no cukuru yakwa ona tũgĩgĩkaga green fencing kũrĩa kũngĩ no tũgũkĩenda kĩhingo na rũgiri rũrũngarũ ciana ciaingĩra itigakorwo ikĩonekana ũrĩa ireka rũgiri nĩ rwega na ngĩti nĩ njega
Kogwe support ni ule warutwa mwerutanirie tondu ni turathondeka environment yanyu wega muno na no tuguthi na mbere na ni njui chairman ni ukurehe memorandum na uge what more we should do. Ona mwalimu witu mutirona uria mutheri mwalimu taruga maringi. Si munaona mwalimu wetu pia ni smart. No mwata mwalimu yagoka kundu kena kihingo kihana kia ng'ombe. Si sasa hata mwalimu tutatarajia kukaa hapa zaidi. Hapo mbeleni walimu wamekuwa wanaenda. Sasa tunaomba ukae na watoto wetu, we support you ili shule yetu iweze kuendelea vizuri. Nikimalizia kwa sababu tumekuja tu kumunegeti yanyu, kumunema imanyu na kumugeithia na kumwira ndioho na dinainetio na dinainagana ni moyo guo kana tiguo. No ndirathi na mbere na wira. Ndenda kumwira o uria mwanjira nie ni njikaga uguo. Riu umuthi bwana wa Derina chairman ona andu ayo othe mangiaga guthura kunginyi makura tondu mundu arabatara kwaga guthurwo agagwika uria eri. Riu nie mutiakinjirire uguo indi agika. Riu mutiguke memorandum ingi ndigithie financial year njeru nayo ndigike uguo tukurie cukuru itu. Koguo ni turamurutira wira ni turarehe uthio mweru Kipipiri constituency as a whole. Ni kwenda mundu gucera wa Njohi athie wa Njohi primary kana murore ng'enda-ini citu cia mothio muone uria cukuru yo ihana. Riu yo na tita comprehensive, riu yo na tita group of schools, riu yo ni international na ni tukenete muno ni arimu to ni mara maintain utheru kou. Koguo neno no tuguthondeka turarehe new phase. We are saying Kipipiri facelift in all our schools nigetha ciana citu ituike motivated gukorwo igithomera cukuru njega. Hau hangi ni school feeding program iria ngwenda mumenyitirire muno na mumihoere. Ni mwe ciana iratindaga bara cingatitwo kana tiguo. Mothe ni mwiriga kwana mwana bara aingatitwo tondu horo wa fithi ni twarikirie tugicukia fithi kuma 18,15 to 2,000 shillings per term. Tiga finance bill weno iragoithirio nie ta Kipipiri the coming term we were going to have free secondary school education. Tamu weno irokaga no maundu no mekwagira no tuguthi na mbere na kuriha 2,000 twirigireire ica ikuhi maundu ni mekwagira tondu ciana 8,000 tukoretwo tukiaroketi 4,000 that is 32 million. Koguo 30 million iria turongagiriragwo ndiratarite turute 16 million girisho igire urihaga nigetha kwanjia mweri wa kenda cukuru ikihingurwo to introduce free secondary school in Kipipiri. O hamwe no guo mbeca cia CDF ni tucithimite wega biu na tukera arimu na bodi matikamuhene project nigetha inyu mu concentrate na maundu maria mukwirana na arutani ma ciana no horo wa girisho igire. Mbeca icio cia CDF ni iraigana. Koguo hamwe na gukorwo ni turariha fithi ya day secondary school ni turarora ciana cia boarding na ni turarikiri kuheana ciana mwana wothe wa boarding 5,000 shillings mwana wothe wa boarding na cikicio ni tuheanite na ni ithiete. Mwana wothe wa university 7,000 shillings. Mwana wothe wa polytechnic itu goko Kibeberi taririshwa polytechnic megoko kwena arutwo aririshwa polytechnic. Very good. Now you are in polytechnic because that is where God wants you to be. Ndukagwe thumbura na gwiciria kwi angime university. Hao wako university wakanyagia line yao, wewe uko polytechnic na wewe tuko na wewe hapa. Sawa sawa. Kazi ya mikono ndio inalipa kwa the whole world today. Ukienda hata Nairobi you cannot find a plumber. Ukienda Nairobi huwezi pata mtu wa kuweka stima. Si ni kweli chairman? Kwa hivyo tunataka kuwa support. Na this is how we are supporting you. Polytechnic yote iko Naivasha wapi. Because huyo mtoto ameenda nje. Tunampa 3,000 shillings only. But hii polytechnic yetu Meharate ile ya Demi tunapea mtoto wote 5,000 shillings. That is school fees for one term. Then tunaongea na governor a match, a shilling for a shilling. Na yeye apea mtoto 5,000 shillings. Kwa sababu school fees ni 15, mzazi abaki atalipa 5 na ni third term. Kwa hivyo mzazi anaweza tafuta 1,500 polepole mpaka mtoto akue shule. Slogan yetu ni kusema mtoto wa Kipipiri asome. Wale hawaendi polytechnic moigwa hau jokere mwana uri urathomera polytechnic teno ituririshwa ta Meharate tere ya Edemi turamuhe ciringi 5,000
tukamachina cia gavana 5,000 icio ni 10,000 tondu bithi ni 15,000 nigetha muciari iyo 10,000 koguo cikire ndinayo haha